Nĩ kiriro na mbugĩrĩrio nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Makenji Kandara. Andũ a nyũmba na arata a Hilary Kibe wa Njoroge ũrĩa ũrarĩ wa mĩaka 29 makĩremwo nĩ kũhitha kĩrĩro kĩao. Ũũ nĩ thutha wa Kibe kũragwo na njĩra ya gũtemangwo gũgĩthiĩ gũkĩa tarĩki 1 tũkĩrũgia mwaka, kũrĩa acokire gũteo rũĩ-inĩ rwa Thũgĩ hakuhĩ na kwao matuka-inĩ ma Kabati ya Kandara. Jane Rose Wanjikũ nĩwe nyina wa Kibe. Gwata kawaida nĩnjũĩ Kibe akiuma nĩanjĩraga nĩngũthiaga wĩra kũna, no gũkora kuburi ithaa rĩa thinacara ĩna nja, koguo ngĩnũti Kibe ndanoka. Na kuona andũ a mbarĩ yao macokanagĩrĩra hamwe o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka kũnyitanĩra, marauga ya mwaka ũyũ ona matiahotire kũrĩa irio iria ciarugĩtwo thutha wa gũkũrana ngero ĩrĩa yatũngĩtio Kibe. Kũringana na postmortem, nĩ gũtemwo temetwo, a deep cut on the neck, koguo yarĩ result ya kũbreed mũno, na nĩyo yatũmire ahurũke. Na kuona no mĩeri 2 kuma ningĩ kũragwo andũ makinya 3 na njĩra o ta ĩyo ya gũtemangwo ũtukũ na angĩ magatigwo na nguraro, ũndũ ũrĩa ona wacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara. Rĩu andũ a nyũmba ya Kibe hamwe na atongoria makĩũria honge cia ũthuthuria Kandara kũhĩka ũthuthuria. Kibe wa Sarĩ nĩwe MCA wa gũkũ Ithiru Kandara. Twarĩ na mwanake watemetwo harĩa ũguo Kanjovi na mwanake ũngĩ watemetwo itũra rĩa Kĩguoya, na tũgĩkorwo tũgĩũkĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, na tũkiuga honge cia ũgitĩri ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirwo nĩguo makorwo makĩruta. Na njuge hĩndĩ ĩyo he mũndũ wakĩnyitirwo na tũgĩkĩmenyithio nĩ akĩnyitwo, but hatikĩrĩ maũndũ maingĩ magĩthiĩte na mbere, na no kũhinyĩrĩria atĩ bamĩrĩ ĩno nĩrenda kuona kĩhoto kĩa mwanake wao. Bamĩrĩ ya Kibe ikĩmũhurũkia ũmũthĩ yo hamwe na arĩa managĩrwo ngero gũkũ mwena wa Kandara marerĩgĩrĩra kuona kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.